Mbica ĩrĩa ĩrarĩ taũni-inĩ ya Kangema ĩgiĩ ciara kũiyũra gĩko yaya gũcenjia thutha wa kanjũ kwambĩrĩria gũtheria iria aikari na onjoria maugĩte cikarĩte ũguo gwa kahinda ka mĩeri mĩingĩ. Nĩ tũkoretwo na kĩeha mũno nĩ ũndũ wa takataka ici ciyũrĩte gũkũ, tondũ rĩu ona ciana citũ nĩ tũiguaga ũru mũno rĩrĩa cirathaka, tondũ tũtiũĩ nĩkĩ mangĩũka moe gĩtarĩ kĩega, tondũ takataka ciothe cikagio gũkũ. Rĩu no marenda thirikari ya kaunti hamwe na atongoria mwena ũyũ kũrĩkia waki wa cioro iria ciambĩrĩirie hĩndĩ ya kambĩini. Na nĩ tũrarĩha igoti rĩa kanjũ na tũtingĩgĩtĩkĩra, tũrarĩha igoti na tũtiroka kwehererio gĩko. Koguo twahoya thirikari ĩno itũ ya kaunti ĩtongoretio nĩ gavana witũ Mwangi wa Iria, nĩ tũmwendete mũno na MCA ũrĩa twathurire, no rĩu rĩ makĩrega gũtũrutĩra wĩra rĩ, nĩ tũgakĩmathura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa kwaura aikari maugĩte taũni ndĩgerekaga nĩ ndoro kuona mĩtaro mĩingĩ nĩ yahingĩkire kũrĩa morĩtie onayo ĩthikũrio. Tũthondekere barabara ĩno nĩgetha ona ngari iria iragĩũka haha ona tũgĩcoka kũrĩha kanjũ twakĩrĩhaga tũkĩũĩ atĩ twakĩrĩha kĩndũ hakĩrĩ, no rĩu tũrarĩha maita maingĩ. Ngari nĩ yũkire yakwamĩra haha, tondũ ta rĩu kũngiura ona korwo no waikie maitho ũguo no wone ngari kũngiura haha ndĩngĩhota kwehera. Aikari nĩ morĩtie aruti wĩra a kanjũ mahingagie mawĩra marĩa marĩhagĩrwo hatarĩ gweterera mateta ma mũingĩ. Nĩ tũrakena nĩ tondũ wa Inooro kũmũrĩka hwaĩ nĩkĩo mokire, no nĩ tũroria mathiĩ ona mbere, matigaikare atĩ o hĩndĩ ĩrĩa yothe mamũrĩkwo magoka kuoya gĩko gĩkĩ, tondũ nĩ twakĩmathurire. Tondũ no tũheo tondũ tũrĩ aingĩ mũno, tũgatheria gũkũ mtaani ũguo, andũ a gũtindaga tũkĩhĩtana nao gũkũ. Andũ acio handũ ha wĩra ta ũyũ marutaga rĩ, maranyitaga andũ thina na gũkũ handũ ha kũrehe ũtheru. Ũguo tũngĩenda mekĩrĩre mũno ũtheru, tondũ Kangema nĩ taũni njega. Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.